contract with the new contractor in 3 weeks. Thereafter, normally we give contractors 28 days, roughly a month, to mobilize. But because of the urgency of this matter, in agreement, we will be asking the contractor to mobilize in exactly 2 weeks. Yambĩrĩria mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu bilioni na ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 10 nĩguo ĩrĩkĩrĩrio. But we're in agreement, we don't have 2 years to wait. We're not going to lose any more lives in here. So the DG for Kera will be driving a team that intends to deliver this bridge in 10 months or less. In the meantime, we will also improve the drift because people still be using this drift. And it's not a bridge, it's a drift. A drift is a ground level bridge. Kũringana na ikari a mwena ũyũ rĩrĩtirita rĩa mbere marerĩrwo atĩ ndaraca ĩno nĩ ĩgwakwo kuona mweri wa Dithemba mwaka wa 2019 no merĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩrio ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka na koguo rĩu mũhoko wa nĩ atĩ ciĩranĩro ici nĩ ikũhingio. Any life lost is a serious life, even if it is one. So it didn't have to go this way, and this is regrettable. Na sahi wale watu wote 33 ambao walipoteza maisha yao hapa 30 tayari wamekuwa identified na familia zao. 3 ndio wanjulikani ni kina nani na wamechukuliwa DNA. And so the government will be taking charge of those costs, the entire cost, but we will also be supporting the families so that we can rest their loved ones in dignity. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio ĩgĩthiana na mbere thibitarĩ nene ya Mwingi, thirikari ya kaunti ya Kitui nayo ĩrĩire aikari atĩ nĩ ĩkarũgamĩrĩra marĩhi mothe ma mathiko ma arĩa marakuire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ ndirĩ na thimũ yakwa koguo ndũkoria kaigĩrĩji ũmũthĩ ũtarathoma message citũ na ndũmĩrĩri citũ nginya iria ciaharia Facebook na ndero nginya nĩ Kamau Kevin my director kanjĩra atĩrĩrĩ tondũ korwo nĩwe angĩambire kũinũka rĩu kũragia kana Kamau no ũhe rũtha ndagĩka 20 ndengerere thimũ nĩgetha no nĩgũthoma message iria tumĩte na baija SMS yako thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ ikoguo njoroge no we thimu yaku ndĩrĩ ma issues no ndũngĩaga mũndũ wa boda kana wa Uber tũngĩra agũthũke mũciĩ na ndehere thimũ akũrehere thimũ here nyina wacio kwaneyane thimũ yaku no thaa ici nĩ tene gũtirĩ ma issues. Rachel John kuma Eldoret terega atĩ andũ akũrĩa Laikipia nĩ ũndũ wa kuonania o mũndũ na mũgambo wake matekũruta bara na gũikia mahiga the better evil mũndũ araiga hawa jamaa digothome yo ihana tari kwehetanira makiria kuri andu cio marathukirie mucemani ndona mundu randika ati mangĩuka gwitũ no mone ũgwatia yo digothoma haya mundu gĩtoka maugĩthi kai mwena gĩthĩnji njorie tu tokoro Daudi witũ arĩ orũru akĩrĩithia ũnĩko mũkuma kangemi. Morning Njoroge waiting magazeti kuma Naivasha njĩtagwo Mama Suti ayongea kanjĩra namba sisi nawe asha sikwa Gines Katana kuma Maroroi. Good morning. This round 022 itakuwa maajabu. 022 ni Kiambu andaga itakuwa maajabu kama 022 ni Kiambu itakuwa maajabu itakuwa maajabu ni nikonyorokia ni haya. Mheshimiwa naomba kuuliza Kenya kama ujambo na mheshimiwa mugeni na rĩaroka ndakinyete ndũgĩgĩthoma ya mugeni atakinyete ũmũthĩ mwĩrorerire kengeithia andũ ndiracemania na handũ hetagwo harĩa hetagwo ndĩrĩ gũthoma message icio ndirĩte gũcithoma ndĩona nĩngona ko haha ndĩraciona ndĩrona wĩgiĩ ũhoro wa message icio nĩ imwe rĩ tarũ ndona mũndũ ũrenda kũhũrithania andũ koguo no nginya ũmĩke atĩ niĩ ndirĩte icio cia kũhũrithania na negative no nĩ thoma nĩ wega gũcithoma ũguo marauga no nĩ ngwenda kũgeithia andũ a Mũngetho nĩ harĩa ũikũrũkĩte na barabara yaku Makeno tũrathiĩ na harĩa Makũyũ Mũngetho hau atumia acio na athuri acio mendagia matunda marajenda kinya mũthenya ũmũthĩ ngeithie Kamau wa Kang'ethe na andũ acio megĩtĩo Kamau we nona mũndũ ekabanda gake ũngĩũka na ngari ũrũgame kabanda-inĩ ka mũndũ ũrĩa na ndangĩenda kũmenya nĩ ũcio oka kũgũra nĩ itĩo tondũ maigaga itininagĩra nyeki no nĩ ndacoke ndamenya kwĩna iembe rĩna cama mũno rĩraima Garissa tiga rĩa ikamba-inĩ rĩa Garissa na kamwe nĩ 60 nĩ ũrokire namo
Orarire ndagorire kidogo koguo ri wathi wakora kanyamu kena muri ona hau ri ndungikana uri ari wika konde na thimu ningeigwa reherwo ngethi kaya ndo cia mungetho ni murutawira mwega Kamaru Kiharo ni nyakuthoma niguo twambe tucoke hau tondu riri we wathi wona kindu kiega ri ukari uri wika ukarigane guku turi kuo na tukwa andu 15 rucini muroreri wonaga eri no tukwa andu 15 na we Njoroge no ni sawa hathi thina ndukamakeni tukwaria ndeto toima haha ni sawa tie bara pastor teacher Patrick wa kanitha wa PAG Kirigiti ni atugeithia rucini Maina wa Marira famu rauga kayukuru no takigaragara oi ati Njoroge ni akuriganirwo ni thimu oi ni ngurire riu Kanieru wa Kariuki akoragwo Moi Forces Academy kuria Nakuru City arauga mahoreire na metereire magatheti buruburu tuko tuned oyo atagwo Kama wa Buru na Kama ni ngwene ndakuonire kuria OJ Lounge kuria twari dumo ya Kiarutara mundu cio ngene mundu etagwo MC Majipia ari kuria kundu etagwo Eldoret arauga tutiumaga mucie mutarikitie kumuramura magatheti wa Moniko Kariobangi ona kendari aretikia ati umuthi ni wariganirwo ni thimu no mundu ni ariganagirwo ni kindu by the way haya ucio ngene Mr. Jago nini arauga tugia na mahinda mega na naroria kana niturare thiguko ya kuhinga mwaka andu a rucine Kevin Joan mudogo etwo Jimmy Wesley mutige fage kaundu thiguko ya kuhinga mwaka ya andu ainoro rucine mungefanga ri no ndimuheburi 10 goats ya 10 cia no horo cio ni muthiru haya we no ndimuheburi 10 mwabanga that is tukubangaga ithatu tuhete 10 aya nderwo atiriri Kamau ni mundu haha aranjira atiri njohi njuru radio kuria Wangige hakuhe na mafufa matakataka ma county government ne radio Wangige hakuhe na mafufa matakataka ma county government ne radio muthenya Wangige hakuhe na mafufa matakataka ma county government wenda kwandika consider it done ko turagithi ku muthi Wangige Wangige hakuhe na mafufa matakataka no gukuneta ndacia na Wangige town okay niko niko radio nitukwenda mutire kule njohi ci radio namba icio SMS ni 22488 haria wona njohi ekendio na ungikonu ni hahendagio twire tumwanirire na tutirario horo wa njohi ekirafu tutirario horo wa wine and spirit kama ukindu kehe marwa turario horo wa tucoi tutu tucefefo tutu turonire ira kuria njoro tukiuraga andu imo nimo tukwariria muthenya wa mu Wangige mafufa hakuhe na mafufa matakataka turario horo wa county ya Kiambu yes niho njohi renderio yes okay good tugicokeria tutikirore ngatheti good turakurehera Kundali Bagia Data Pass umuthi ni muthenya wito wa munyaka Kundali Bagia Data Pass ni njira njeru ya kuyonera kibindi wendete ukihuthira data ya free ya MBs 100 tugagieterere o nginya hwaini niguo wiyonere kibindi giukite gia Kundali Bagia Data Pass MBs 100 cia kuyonera kibindi wendete na ciringi 10 tu. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Lipa Mia, Jenga Papo Hapo, Nemofago Buarunyua, wa Top Gear Land Investment Limited. Oh yes, thutha wa kurikia phase 16, ikathira riu haha nugamite ni phase 17. Goko andu makinyire tene na magiaka. Thogora naguo ri tutinangitie kinyagia 685,000